Muthee Kiengei Pastor Ben muthenya wa umuthi nĩauma na a special sermon kũrĩa at his Kiengei live headquarters ĩrĩa egwĩtaga a family reunion with his spiritual daughters and sons, kũrĩa makiuma na igongona rĩa mwanya mũno Kiengei akĩmĩta a Genesis, whereby it was a praise and worship and also a thanksgiving sermon. Anyitanĩire na some of his followers, his spiritual followers, arũmĩrĩri ake amwe, ona nginya anyitĩrĩirwo nĩ so many Kikuyu artists na celebrities makorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũnyitanĩra na Muthee Kiengei during this special day, na akĩmĩta Genesis, ĩrĩa yatiga andũ makĩyũria kaĩ hihi Muthee Kiengei arakĩhingũra kanitha yake, tondũ he named this sermon Genesis, na Genesis in other words means the beginning, na koguo this is the beginning of something bigger that is to come. Na arĩa makiuma ko nĩ magĩkorirwo makĩ-congratulate Muthee Kiengei na njĩra nene mũno, makĩmwĩra they are right behind him, menake na makĩmũ-congratulate, na koguo there is something cooking, hena ũndũ mũnene mũno Muthee Kiengei agĩbangĩte, na akiuga this was just the beginning, this was just the first sermon. Na Muthee Kiengei agĩkorwo akĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũrĩa makorirwo makĩmũnyitĩrĩra na gũtigĩrĩra igongona nĩ rĩakorwo rĩ a very successful one. Na Kiengei shared this akiuga, God, your servant is happy. Reverend Wilson M. Jega and Pastor Julius Goge joined me today as I hosted our Genesis. It was a reunion of my spiritual daughters and sons in our Kiengei live headquarters. We had a great moment of praise, worship, and thanksgiving. The pain gain of a dreamer sermon brought everything together. Musicians and media personalities colored the day. Never joke with a servant who operates under the favor of God. Ngai ndungata ĩno yaku nĩ ngenu. Na agĩcoka akĩrekereria mbica cia the event, how the event was, na nĩ igongona riuma ithaka mũno, na Kiengei agĩkorwo agĩtugwo na wendo, na onake agĩkorwo akĩrathimithia acirika aya ake arĩa othe makorirwo magĩkinya igongona-inĩ rĩrĩ rĩake rĩrĩ areta Genesis, na andũ magĩtigwo na ciũria nyingĩ mũno tondũ it seems Kiengei could be opening his own church. Na this being the first sermon, it went so well. Na arĩa othe magĩkorirwo makĩmũ-congratulate, among them nĩ Wilson M. Jega, akiuga Bishop Ben Muthee Kiengei watoria, I lack words to express the joy I have in my heart today. That service was worth attending. I am blessed and fully inspired. Congratulations and more grace for the assignment ahead of you, my fellow dreamer. Wilson Jega congratulate Muthee Kiengei na akĩmwĩra all the best in the assignment that is ahead of him. Kûonania atĩ nĩ ma hena ũndũ Muthee Kiengei aratũbangĩra. Onake Mary Wairi akiuga wararamie hema tondũ kũu nĩ tũroka. Onake Kamiri Wanjeri, may God enlarge your territory. Love you, Archbishop wangu. Onake Stephen Ngumu akiuga wow, Pastor Ben, be blessed. Mimi sijawahi kuachilia, I'm your fan kutoka kitambo. Onake Caroline Wajiro, go Pastor Ben, the sermon was powerful. Onake Ann Wajiko, the God who started the good work in you, serve him. There is great reward for you, Pastor Muthee Kiengei watoria. Mimi ni mshirika wako, be blessed as you serve him. Aya othe makĩonania atĩ this could be Muthee Kiengei's new church, na angĩkorwo nĩ ma, we congratulate him na all the best. This sermon being the first sermon went so well, na Muthee Kiengei akauga onake nĩ mũkenu mũno, na all the best to him. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.